Ndeto ya kĩeha nĩ yarĩkia kwĩyumĩria mathaa maya ma ũtukũ. Ndeto ĩtarĩ njega, ndeto ĩgiĩ gĩkuũ, kũrĩa andũ othe matigwo na kĩgagayo ona kĩeha kĩingĩ gwata macakaya maingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩkia gũkorwo ĩkĩrekererio mathaa manini tu. Ndeto ĩno yarĩa yarĩkia gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũini ũĩkaine, mũini wanaina nyĩmbo ũĩkaine ta John Apple, ũrĩa kũrerĩkana rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Ndeto ĩno yarĩkia gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ Karangũ wa Mũraya, na ũrĩa agĩkorwo agĩkĩaria mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga why now bro John Apple woima, agĩgĩkĩra mbica yake hau na gũkiuga wũi John Apple, na andũ magĩkorwo magĩgĩthiĩ mwena wa comment section gũgĩkorwo makĩũria kana hihi ũhoro ũyũ nĩ wa ma kana hihi nĩ wa maheni. Na tũrona mũndũ gwĩtwo Shukre ya Nairobi aka Dennis Njuguna agĩkĩũria how Kinyua Wairatu, I hope it is not true because it can be the saddest news to me. Mũndũ gwĩtwo Peter Gĩtarũ Karĩri agĩkiuga through his timeline the young man seemed to be full of life and ambitious of a better life and excellence in his music career, but unfortunately he had an internal battle that made him take unwise decision. May he rest in peace and condolences to the family members. Mũndũ gwĩtwo Juliet Faith Gĩtonga, condolences to the family. Wanjirũ Njuguna agĩkiuga condolences to the family, na andũ magĩkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family. Andũ aingĩ magĩkĩrwo hihi nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, na tuona ona aini nĩ magĩkorwo nao magĩkĩcakaya John Apple na njĩra nene matagwĩtĩkia kana hihi ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Arĩa angĩ magĩkiuga hihi he has taken a decision that was not worth. Ta mũndũ gwĩtwo Jesse Samista agĩkiuga John Apple rĩu wathiĩ kũ na rĩu atĩa how kaĩ kũrathiĩ atĩa, nĩ watua itua na ihenya mũno ma hurũka ũhoro woi akihi imeniuma sana na agĩgĩkĩra emoji cia gũkĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Frank agĩkiuga some news are hard to accept, may God have mercy on your soul, may he forgive all your sins, may he grant you eternal peace. Ti ũhoro no hurũka thayũ John Apple. Mũndũ gwĩtwo Moses Thuku agĩkiuga John Apple guys please confirm if it is true. Oh no woi John niĩ ndingĩtĩkia acama. Mũndũ gwĩtwo Shiro Bugus very sad, nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtua itua iritũ ũguo, ti ũhoro hurũka thayũ John Apple. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo agĩkiuga weka ũguo nĩkĩ John Apple why now rest well. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ mafans arata a John Apple ndũmwe na aini wenzake magĩkorwo magĩkĩruta mwena wao wa Facebook magĩkĩonania kĩeha kĩao, ona mũno makĩria kwaga gwĩtĩkia atĩ hihi John Apple nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũka. Na tũkĩrongoreria Facebook yake tũrona mũthenya wa ũmũthĩ ta mathaa manana mahĩtũku nĩ agĩkorirwo agĩgĩkĩra link cia nyĩmbo ciake ithatũ na agĩkorwo agĩciĩkĩra hau ũguo. Na 3 days ago John Apple nĩ akoretwo agĩkĩaria mwena wa Facebook yake agĩkiuga arata nikipanga launching ya my songs mutakuja. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa John Apple aragĩkoretwo akĩũria arata ake na arũmĩrĩri ake arĩa mamwendete atĩ kana hihi rĩrĩa agũgĩkorwo agĩgĩbanga launching ya nyĩmbo ciake kana hihi nĩ magagĩkorwo magĩgĩũka. Na andũ matagũgĩcirĩria hihi mũtũrĩre wa John Apple nĩ gũgĩkorwo ũgĩgĩkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ kana mathaa maya ma hwaĩ-inĩ, kuona nĩ agũkoretwo agĩkĩaria rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook agĩgĩkĩra nyĩmbo ciake kana link cia nyĩmbo ciake gũkũ mwena ũyũ. Hihi andũ matagũkĩmenya hihi kana agũgĩkĩraga mahinda make ma mũico tena nĩgetha andũ magĩkorwo magĩkĩona. Na kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ hihi John Apple nĩ aragĩkoretwo na depression kana hakĩrĩ na ũndũ ũragĩkoragwo ũgĩkĩmũthĩnia na ũragĩcoka gũgĩtũma hihi agĩtue kana akĩoe ikinya rĩa gũgĩkorwo akĩnina kũringana na ndeto iria iragĩkorwo igĩkĩyumĩria. Na tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ family yake, arata ona aini othe, nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe agĩkorwo agĩkĩhurũka kana gĩkuũ rĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩhutia ũmwe na wa hihi andũ arĩa makĩũĩkaine gĩgĩkorwo gĩkĩhutia bũrũri mũgima. Na koguo kũrĩ
entertainment fraternity na muno makiria aini a nyimbo cia kugoca mwathani tugatuma ndumiriri citu cia pore Ngai arothi na mbere na gukorwo agikimomiriria na maundu mothe Ngai ni agikoragwo agikimamenya mwiroreri ngumenyithie macio ni mamwe ma marĩa kiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndeto ya kĩeha no tugakihoka iguru ria maundu mothe Ngai no aguthie na mbere na kuririkana family ino ya John Apple ihinda rĩrĩ arikitie gukorwo akihuruka ni undu wa news ici na ingĩ nyingĩ kuhoya na gitio witikira gukorwo gi-subscribe ha Gikuyu Flavor Media uhihinye notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njerũ ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. urokoro na tukwendete urokoro Ngai enda na tukona na kũu igũrũ.